Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa gũgĩtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Tabarĩra ya kwĩbanga yaragia ndeto cia kĩmũciĩ na nĩ gũkorwo nĩ gũtara tũkoragwo tũgĩtara andũ, na ngakĩona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia ciũria nyingĩ mũno, imwe cia thiri mũno, andũ makiuga maũndũ makĩmegiĩ, na iria tũgũkĩhota nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcirora. Ngakena mũno nĩ ũndũ wa mwena wa Facebook ũrĩa macambĩki ma Kameme mũgagĩtwĩra tabarĩra nĩ njega. He page ĩtagwo ya Kameme TV, ya kwĩbanga na Kameme TV. Ũngĩkĩenda no ũkĩraika hau ũgagĩtiga woni waku kana ndũmĩrĩri ciaku. Catherine Njũgũna wa kũrĩa Kawangware, thengiũ mũno na arĩa othe mwĩ mwena ũcio. Na mwena wa Facebook ngakĩona andũ aingĩ mũno makiuga twĩ hamwe, na nĩ ngũkorwo ngĩng'etia ndũmĩrĩri kũringana na ũrĩa Ngai egũgĩkorwo agĩkĩtũteithia na tũthiĩte na mbere o wega. Beatrice nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa mũndũ ombĩtwo namo thĩinĩ wake. Hihi nĩ wonaga mũndũ nĩ endete gũkena, na ũgakorwo hena ũngĩ nake ũtendete ithako rĩu rĩngĩ, kana he o mũndũ he maũndũ marĩa ombĩtwo namo. Na Bishop nake nĩ ũgĩtũtarĩtie agatwĩra maũndũ marĩa nĩ wega gũkenia mũndũ mentally, psychologically, physically na socially, na maũndũ macio nĩmo Bishop athiĩ na mbere na gũgĩtũtarĩria. Na ciũria nĩ nyingĩ mũno, Bishop na wa mũragũri gũkũ, na nĩ njũĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcicokia. Na no wega ngĩkwĩra mwĩroreri atĩ ũkĩhũrĩre thimũ, namba itũ ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku, na nĩ ngũgĩkena kũigua woni waku kana kĩũria gĩothe. Na ciũria nĩ nyingĩ mũno. He mũndũ ũranjũria, "Mũrĩega mũno atarani aitũ, ngeithĩria Bishop, ngeithĩria wa mũragũri. Mĩtugo ĩno ya in-laws kwĩra mũthuri wakwa nĩ megũka gũcera no niĩ matikũnjĩra, nĩ nyonaga nĩ kũnyarara. Ingĩmaiga raini atĩa?" Rĩu ciũria nĩ very diverse. Na kĩngĩ nguonete gĩgagĩtũria, mũgũthomete kũ hĩndĩ ĩrĩa mũthomire? Bishop, ũthomire First Corinthians 7. Tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere 7. "Mũthuri wakwa nĩ endete kũrũgama na atumia mũno, akĩmahũnga ndeto ciakwa mũno mũno, tũgaikara tũkĩhĩtanagia mũno." Ndĩramũthomera icio nĩgetha mũkĩarangie ũguo mũgĩthiĩ na mbere mũgĩkĩhutagia. Niĩ ndi niĩ ndahotaga gũikara na mũirĩtu kwa ihinda inene na nĩ anyangĩtie mĩaka ya, okay, nĩ nginye ndihotaga gũikara na mũirĩtu kwa ihinda ũcio nĩ ĩyo nĩ kanda woi, atĩ ndahotaga gũikara na mũirĩtu ihinda inene na nĩ nginyĩtie mĩaka ya kũhikania, tondũ ngoro ya kwenda nditũragia. Ũcio nĩ akuire ngoro, ona ndoĩ angĩkenia mũndũ atĩa. Na ngwĩciria, Beatrice, tũgĩthiĩ nĩ ũgũtũtaragĩria ũhoro wa sanguine na ciũria icio ndakĩhutia ũguo nĩ njũĩ Tũkegũ tũkĩaria capture, yes. nĩ tũkũgeria gũcinyita as much as we can. Sanguine rĩ, nĩ ũgũtũtarĩirie nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũkũingĩraga thĩinĩ wengĩ, nĩgetha tũgĩcoke haha he Bishop nake atwĩre mũndũ angĩkenia mũndũ ũrĩa ũngĩ psychologically atĩa. Yes. Okay, ũkwambĩte kũnjũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa sanguine angĩnyitana na mũndũ ũtarĩ sanguine. Rĩu ĩtĩkĩra ndĩcokia ndarĩkia Gũtarĩria. nĩguo nguonie, nĩguo nguonie rĩu Maingĩranaga nao. Maingĩranaga, mangĩhota kũingĩrana atĩa. Na mahotaga atĩa. Na mahotaga atĩa. Thank you. Kĩreke twambe tũgĩtwarwo nĩ Bishop rĩrĩ, gũkenia mũndũ psychologically, ũgakorwo atĩ nĩgetha mũndũ mũtũranie nake na gĩkeno, nĩ ũrahota kũmũkenia mawĩigwi-inĩ thĩiniĩ. na kũu thĩiniĩ. Na kũu thĩiniĩ. Tũgũkenania na kũu thĩiniĩ atĩa, Bishop? Rĩu nĩgetha mũndũ aigue ne nĩgetha mũndũ ahote gũkenia ũrĩa ũngĩ na thĩiniĩ rĩ, mũtumia wa mũhikia nĩ endaga mũtembee nake na hau nja, na kĩrĩa gĩtũmaga ende mũtwarane harĩ kĩndũ endaga kũbiru. Nĩ ũrakena mũgĩtwarana, nĩ ũraigua thoni mũgĩtwarana, nĩ ũraigua nĩwona ta rĩu athuri matwaranaga na atumia hanini, akambĩrĩria kũmũhe bĩa, "Reke ngũnengere mbeca, no tũcemania," tondũ harĩ kĩũndũ atarenda. Ndenda haibũ icio. Ndarenda matwarane. No rĩu mũndũ nĩ endaga kuonia ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ, "Nĩ ngenaga mũno nĩ company yaku, nĩ ngenaga mũno twĩ nawe," tondũ ũndũ ũrĩa ũtũmaga mĩciĩ ĩgĩe na thĩna nĩ rĩrĩa mũtumia ambĩrĩria kũbiũ na mũthuri wakwa nĩ arageria kũ avoid. Ũkamwĩra, "Ĩ rũciũ ũrathiĩ thaa cigana?" Agakwĩra, "O nĩ tũgatwarana." Ũkaigua mũthuri ũguo, "Harĩ handũ ngũgeraga." Mũtumia akambĩrĩria kũmenya nĩ ndĩre nĩ ndĩre Ndĩrahepwo. ndĩrehithwo. Rĩu hau nĩho tugaga psychologically mũtumia waku nĩ ambĩrĩria kũnyita nĩ ũramũrĩra. Na mũthuri ũcio ũraigua akĩũrio nĩ mũtumia atĩ ko ũrĩ na airĩtu angĩ ũkoragwo nao, mũtumia ambagĩrĩria kũigua ũguo, akaigua nĩ arageria kwehererwo, kweherio, kweherio, kweherio. Aigua nĩ arambĩrĩria kweherio rĩ, mũtumia ũcio akamenya, "Ai, ũyũ mũndũ ndaranyenda." No angĩmwĩra, "Kaĩ ũtaranyenda?" "Ĩ, atĩ ndirakwenda?" Ngakwenda biũ, no mũtumia araria ũhoro wa nakũu thĩinĩ, harĩ ũndũ araigua. Rĩu hau nĩgetha ũkenie mũndũ mwena ũcio wa na thĩinĩ, mbere nĩ kũmenya gũkira na gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ akĩaria na kũmuonia nĩ wa bata mũno ũrĩa araria. Na haha nĩho njugire ũhoro wa kũhũthania na gũkũma mũndũ kana gũtinia mũndũ akĩaria. We tigane, ndanyita ũrĩa wothe ũrenda, ndagũthoma nginya mũico. Ndeto ĩyo ĩtũmaga psychologically mũndũ aigue, niĩ gũkũ ndirendwo, gũkũ ndirĩ accepted. No kaigua mũtumia nĩ ambĩrĩria kũteta, niĩ nĩ nyonaga gũkũ ndiendagwo, niĩ ũrĩa ndoraga rĩ, nĩ nyonaga ndiendagwo. Kana mũndũrũme ũkaigua akiuga, na mũkendirikanage ĩ, niĩ gũkũ nyonaga ta andũ aya mangĩngera ngero. Kĩguoya kĩu rĩ, nĩ kĩendaga kũninwo nĩgetha mũndũ akomete haha harĩ we rĩ, mwĩrĩ ũhote kũ relax. Na ĩkĩo ũraigua mũndũ akiuga nĩ arahũrwo na kĩgokora. Angĩkorwo mũtumia nĩ ũramwenda ũtukũ, no wambĩrĩirie tene, Nĩguo aigue e mũciĩ tene. No rĩu angĩkorwo ena matension, nĩ ũkuona ona ithuĩ twaiguire harĩ mũtumia wekire kĩrire thĩ gĩngĩ ũrĩrĩ, mũthuri agĩũka gũkoma hwainĩ, akorire hena hena kĩ- Nĩhagayanirio. Nĩhagayanirio, akome mwena wake na ũyũ akome mwena wake. Rĩu rĩ, ũyũ nake ũtara appreciate rĩu we bishop, tũkũnyitithania na ũrĩa hau tũgũcokeria ũyũ nake ũraiga atĩrĩrĩ, in-laws akwa rĩ, niĩ ndiĩragwo. Rĩu mũthuri rĩu wake nĩ kĩũndũ kĩu araria psychological, tondũ rĩrĩ, ta rĩu angĩikario therũ nĩkĩ kĩragũtura na in-laws nĩ a mũthuri na nĩ akĩmarehe na nĩ ao, no ithuĩ nĩ tũĩ atĩ mũtumia ũcio arĩ na kĩhoto gĩa kũmenya tondũ rĩu nĩ arĩkirie kũhika, rĩu ti mũirĩtu, ena kĩhoto gĩa kwĩrwo gwaku nĩ kũroka ageni. Na nĩho twaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, athuri arĩa othe maratũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa ũgwati mũtumia kũinũka agakora nyũmba ĩihũrĩte ageni, na atumia aingĩ mathiaga toro. Na ĩkĩo waiguire mũthuri ũngĩ atũria, nĩkĩ gĩtũmaga my brothers moka kũnjerera na my relatives, mũtumia wakwa agathiĩ toro? Gũthiĩ toro nĩ kugeria kũrũa kaga mbara. Gathiĩ toro, gũthiĩ toro nĩ statement arakũhe, ti gũcũnga acũngire, nĩ gũkwĩra arakwĩra nĩ ũhĩtĩire, no nĩ araremwo nĩ kwaria ũge ĩnguga ahĩtĩirio atĩa, tondũ onake angĩũtio ũhĩtĩirio atĩa, nĩwe ũgũraga irio gũkũ, gũkũ nĩ gwakwa kana nĩ gwaku? Ithe twakĩaga kĩrĩa ahĩtĩirio, no nĩ twĩ nama nĩ mũhĩtĩrie. Hau Koguo nĩ mũndũ nĩ ahĩtĩirio. agĩrĩirwo nĩ kwĩraga mũtumia wake Ũgĩũkwo. atĩ kũrĩ ageni maroka, my brother nĩ maroka kũrara, my sister rĩ, megũkorwo gũkũ, no ti kũmũ surprise agĩũkĩra kĩroko agakora he matha irio. We no aremwo nĩ kĩrĩa, tondũ nĩ egũkĩrigwo karĩ kwao. Na kĩũndũ kĩu nĩ gĩkoragwo gĩ kĩingĩ mũno bũrũri-inĩ. Kĩingĩ. Tondũ mũndũrũme kaingĩ nĩ ũkuona aragũra indo atarĩtie mũtumia, mũtumia nake akanegena, rĩu kĩkĩ wagũra rĩ, ũngĩagũra kĩna we ndũ appreciate niĩ ona no ndige gũkũgũrĩra. Ta rĩu korwo ũthire kairĩtu kangĩ kangĩkenete gũkena, no rĩrĩ, mũtumia ti kairĩtu, mũtumia nĩ endaga gũconsultwo. Ĩyo ĩtagwo psychological assurance. Na kũu thĩiniĩ ndĩ assured mũndũ ũyũ nĩ anyendete, mũndũ ũyũ na ingĩkoma njũnge biũ ndangĩndema na banga. No rĩu atumia aingĩ ũgĩthiĩ kwĩgarũra ũguo nĩ ũkũigua kũria nĩkĩ, tondũ Awa ata kĩndũ kĩ hau ĩigĩire. Koguo gũkenia mũndũ psychologically nĩ gũtũma aiganĩre na kũu nĩkuo gũtũmaga mũtumia mwĩrĩ wake ũrelax, ũgwĩtĩkĩre. Na No rĩu mĩciĩ mĩingĩ ya atumia nĩ kũrĩpwo marĩpagwo, no rĩu watho ũcio gũtikĩrĩ ũngĩkĩmanyita. Ũraiga athuri nĩkĩo acio. Athuri maraiga nĩ mararingwo na tũgokora. Tũgokora, Sami wa Karura Kamunyaka nĩ wakĩnyita ũhoro ũcio. Tondũ rĩrĩ, ndambĩrĩirie kũringwo kĩambĩrĩria, harĩ handũ hakinyire akĩgũthwo nĩmo mũtumia kogokora kau aramũgũtha, aramwĩra, ndũĩ ũrĩa gũthiaga, we ndũĩ ũrĩa gwĩkagwo, ũngĩambĩrĩirie kũnjarĩria kĩroko ũnjũkĩrie ciũria iria cia irio. Rĩu kau nĩ kuga ndũrĩ ũranjokeria ciũria cia irio. Kana bishop rĩ, arokire kũmũruma, koguo kegokora kau no nginya karĩka atĩa? Ĩyo nĩ communication. Na maũndũ maya arakiuga ma gatiba, gwĩthoma gatiba rĩ, mambagĩrĩrio o mũtwe ũcio na meciria me igu-inĩ macio. Mũthuri akaigua, mũtumia akaigua, niĩ ndiranũmbũiya. Na tugaga anga atumia nĩ makĩrĩhagĩria. Nĩ merĩhagĩria. Ũkona- Na makoherera gatambaya karĩa njugaga ka ribbon, mathaa macio makinya rĩ, koherera ka ribbon kũgũrũ. Akorwo ti ka ribbon akwĩyoherera rĩ, nĩ kegokora kau ũraigua. Ningĩ twarirwo nĩ ndagĩtarĩ haha atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wa mũtumia nĩgetha ũhingũke wĩtĩkĩre mũndũrũme rĩ, nĩ ũrĩ process na maũndũ maingĩ mathiaga na mbere nginya ma kĩongo. No mũtumia ti ta robot atĩ o rĩrĩa wamwenda e tayari. No nginya kũgĩe na time ĩyo ya kũmenya ũrĩa gũthiaga. No ta rĩu rĩu ĩyo ĩtagwo psychological preparation. Mũtumia nĩ agwĩtĩkĩrĩte, ona ũtarĩ ũramũhutia rĩ, ngoro yake ĩ mwena waku biũ, tondũ nawe nĩ ũmenyire feeling. Ona harĩ handũ hangĩ twagwetire haha tukiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matarĩ na kĩndũ gĩtagwo emotional intelligence. Andũ acio ti ũgĩ makũmenya feeling iria mũtumia arĩ nacio, na nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ makiure tondũ matiũĩ emotional intelligence. Akiuga mũtumia angĩrĩra rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩka atĩa? Rĩu ũkona ũngĩ nĩ rũhĩa aramuongerera, ndũkire kana ngũgũthe maita merĩ. Rĩu ndoĩ ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, ndakinya na haha kambĩ-inĩ nĩ ngũcoka. Rĩu maũndũ maya mothe nĩ tũrĩthomithanagia andũ haha Oka. kameme-inĩ. Nĩguo rĩu tũgĩcoke harĩa ũgĩtũhe kĩrĩa ya kerĩ. Ya nĩyo kerĩ. Nĩyo gũthiaga ho. Ĩĩ. Yes. Ya kerĩ ĩtagwo phlegmatic. Phlegmatic aya nĩ andũ arĩa makoragwo matikoragwo na ihenya, nĩ arĩa makoragwo me slow motion, na akorwo nĩ matua rĩ, matua mao kana decision making yao nĩ ĩikaraga mũno, na matikoragwo me very good in crisis management, atĩ ũndũ nĩ wahanĩka family-inĩ, nĩ ũrabatarania, nĩ tũratahwo, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, tondũ andũ aya mamenyerete gwĩciria in a systematic way, na meciria mao rĩ, mabangaga in a logical, kwambĩrĩria haha thĩ nginya gatũrũtũrũ ka ũhoro o decision iria makoragwo makĩmĩkire kana matua marĩa matuaga rĩ, maita maingĩ matua macio nĩ makoragwo me magĩrĩru, no rĩngĩ rĩ, kwĩ matua mabataranagia bamĩrĩ-inĩ ma naihenya. Rĩu tondũ mũndũ ũyũ no nginya abuate logical kana mũtaratara fulani mwĩcirĩrie-inĩ wake rĩ, ena kamũbango endaga ena kamũbango enako rĩ, kũrũmĩrĩra, ehe. Kamũbango gaka rĩngĩ no gakorwo gakĩrehe thĩna rĩrĩa kwĩna maũndũ ma naihenya mareka atĩa, matua ma naihenya marabatara gwĩka atĩa, gũtua bamĩrĩ-inĩ. Na angĩkorwo mũtumia, tuge mũthuri nĩwe wa phlegmatic na mũtumia nĩ wa mũthemba ũyũ ũngĩ, ngũkorwo ngĩarĩria wĩtagwo choleric, no makorwo makĩaga kũiguana na ihenya mũno, tondũ mũtumia ũyũ arĩonaga mũthuri wake ena ciri nyingĩ mũno, no gwabatara matua mena ũigĩrĩrĩku mũnene mũno rĩ, mũthuri ũyũ nĩ arakorwo agĩscore kandi mũno, tondũ ndakũ make his decisions kana matua ma naihenya. Nĩ egucagia. For example, athuri a mũthemba ũyũ rĩ, nĩ hinya mũno menderio rũhuho in terms of arĩa maragũra mĩgũnda, tondũ nĩ agũbuata makinya marĩa magĩrĩire, na ayakinya kũgũra kĩwanja fulani kũna, nĩ akwenda kũmenya 50 by 100 mararĩ, angĩkorwo rauma mbeca ici rĩ, na gũkũ rũirũ ĩkinyĩtie kĩ, mwĩhoko ũkinyĩtie kĩ, iwanja icio ciĩna title. Mũthuri phlegmatic ageragĩra makinya macio, no angĩkorwo nĩ mũthemba ũcio ũngĩ, tuge rĩu wa naihenya rĩ, nĩ ihenya ihenya, haya nĩ honeka mbeca cigana, tũrĩ ici mbeca cigana. Ya, angĩkorwo ena mũtumia wa haraka haraka, mũtumia nĩ ekũhĩngwo mũno. Na nĩ kũigua ma mũthuri wakwa nĩ ci nĩ ngũ cia mĩtũndũ. Haya, mũthemba wa gatatũ wĩtagwo choleric. Na maũndũ maya rĩ, tũraria wa sanguine na phlegmatic, na tarĩu ũyũ choleric ũratwĩra rĩ, mena mũtumia na mena athuri. Ĩ, mena athuri. Thiĩ na mbere. Either party. Na no ũkinye handũ ũkore, niĩ ndĩ na mũtumia rĩ, ndĩna gapati ga sanguine na ndĩna gapati ga choleric kana melancholic. Ĩ, no Character ũrũgame ĩngĩ ya gatagatĩ-inĩ. phlegmatic tiga kwĩgucia tũmaũndũ-inĩ atĩ watwĩra nĩ ĩngĩ ĩrĩkũ? Ndauga wa mbere, decision ciao rĩ, nĩ mamekaga Nĩmegucagia. good decisions, no, but they take time. Na andũ aya rĩ, matikoragwo me candidate a stress, matinyitagwo nĩ stress na ihenya, tondũ aya nĩ ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa ũthiaga kwĩra atĩrĩrĩ, "Ngai ithe wa Njoki, nĩ wamenya mũico wa mweri wĩ hakuhĩ na tũtirĩ twacokania mbeca cia kũrĩha nyũmba." Akwĩra, "Nĩkĩ nyina Njoki gwĩthumbũra? Ndweterere mũico wa mweri ũkinye," tondũ ena kandi ciake, nĩ aramenya acibangĩte. "Haya, ithe wa Njoroge, ng'ombe ĩ harĩa nĩ ĩrabatara kuongererwo gacaũ kangĩ nĩguo kiugo kĩnenanenehe." Ndagũkwarĩria. Akire. Akwamba athiĩ cirie kana hena bata wa gacaũ kau, na gacaũ kau kongererwo kiugo-inĩ kĩu kena umithio ũrĩkũ. Athuri amwe nĩ gũkira makiraga, kana atumia amwe nĩ gũkira makiraga, na mũno mũno athuri. Agakira, either nĩ ũgakora ona ũndũ ũcio wĩna bata rĩ, ona ndagakwĩra, ũgakora gacaũ kau kiu agũrire kiu. Rĩu mũtumia naye angĩkorwo mũtumia wa kũhiũkĩrwo rĩ, this decision ĩno ya between gwĩciria na kũrehe gacaũ gaka rĩ, ũkuona wa mbere ndĩramwarĩirie, ndanaria. Nĩ anjira. Nĩ anjira. Haya, gũcoke ũkorwo hau gatagatĩ-inĩ ũguo rĩ, gacaũ kau gatanagũrwo rĩ, nĩ eka ũndũ ũngĩ na mbia, na we wĩ ta mũtumia kana wĩ mũthuri rĩ, ũndũ ũcio ndũrona ũgĩgwaka mũno. Rĩu hau nĩho mambagia kwĩrana atĩrĩ, mũtumia ũigua nĩ era mũthuri atĩrĩrĩ, "O nĩ ũronire bata wa kũgũra gacui, no ndũngĩona bata wa kũgũra gacaũ karĩa ndĩrakwĩraga." Between gacaũ rĩ na gacui rĩ, nĩ karĩkũ kena umithio mũnene, angĩkorwo matiraelewana? Yes. That is phlegmatic. Aya matinyitagwo nĩ stress tondũ maũndũ mao mekaga slow motion. Kahora. Na nĩ mabangaga maũndũ mao na nĩ hinya mũno ũmakore red handed kana manyitwo nĩ maũndũ tondũ nĩ a mũbango rĩ, nĩ hinya mũno ũkore mũthuri ta ũyũ ndarĩhĩte nyũmba, nĩ hinya mũno ũkore mũthuri ta ũyũ rĩ kana mũtumia ta ũyũ rĩ, ciana nĩ cingatirwo tondũ we nĩ ebangire tene. Ebangaga Nĩ tene. ebangi megatũ. Thengiũ mũno. Kenya njoere wĩ haha gwa Kameme TV. Hello. Kwerwo atia? Nĩ kwega mũno ĩ. Ĩĩ, kanjithatho ya ngoma ndio mũciĩ mũnene wa ngorano mawĩra. Tũhurũkĩte haha tũgũthikĩrĩrio wega mwĩna njamba ĩyo. Yes, nĩ bishop. Ngĩrĩria maiciaru. Aithĩka. Arĩ kĩũria ndĩrenda kũũrĩria njamba mũrata wakwa haha ĩ. Rĩu mũtumia atuĩkĩte nĩ wa gũthiaga kwa mũrata ũrĩa ũngĩ akona indo iria igũrĩtwo mũciĩ ũcio rĩ, agacoka rĩu agoka rĩu agĩtuĩka no wa kũnunĩra mwanake. Mwanake arakĩonire ũguo ndagĩrire nĩenina. Agĩthiĩ magagĩtarĩria ũrĩa makĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtiga mũtumia na gũkĩiga mũtumia. Rĩu aragĩthiĩ akĩgũra tũcungwa marĩa ararehera mũtumia ĩ. Rĩu tũu nĩtũ tũrathũkirie ũhoro mũno tondũ arerirwo atware kũrĩa kũrĩa kũgũrĩire rĩ. Amũtwarĩre. Amũtwarĩre nĩ akoretwo atĩ mũtumia rĩu ndathire nĩ nja mũno. Rĩu arakĩrwo koguo ũcio kũgũrĩire twara rĩu mũthuri ũcio aroria ndĩmũingate ĩ kana ndĩmwĩke atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora na njĩra nene ũhoro ũcio. Ngĩthĩria mũndũ wĩtwo Kariũki mwaki. Asante sana, thank you mũno. Gwa Kameme TV, hello. Hello, gwa Kameme. Hello. Yes. Hello, kwa Kameme TV, hello. Hello. Guys, ndĩrenda kwaria na ndĩrenda kwaria na mũthuri. Nĩwe mũraria nake ĩ? Ĩĩ. Rĩu horeria TV yaku nĩgetha tũkĩiguane. O nĩ horetie. Asante sana. Ũhoro waku wĩkũ, wĩtagwo atĩa? O njĩtagwo Alice ĩ. Ii. Kameme. Haya, Alice. Hello, Alice. Njĩtagwo Njeri ĩ. Ii. Na nyumĩte mũtego ĩ. Na rĩu ngũragia atĩrĩrĩ. Ii. Ta rĩu mũthuri wakwa rĩ. Twĩ nake haha ĩ. Na nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩ araigua No ũguo rĩmwe kiu. nĩ arakaraga na ihenya. Na rĩngĩ tũranagia ciana. Rĩu ngwendaga pasta njokerie ingĩka atĩa one haha nĩ tũraigua nake. Oh, okay. Ũcio wĩ hau nĩ wega mũno. Thank you mũno tũkũmũ. Ah, rĩu ta ndĩmwĩre ũguo ĩ. Tũmũcokerie ingĩigua atanahori TV. O rĩu o rĩu, thank you. Mwĩre ndakahorie. Wa Kameme TV, hello. Alo, Jumani, Yes. kwana atĩa? Nĩ kwega mũno ĩ. Ũmĩra Njoki kuma Jerusalem. Ngeithĩria Bishop na wa Mũragũri. Bishop Yes. na mũtumia ũcio. Magaithĩkĩte mũno wega. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Ndakũria atĩrĩrĩ atĩ Ũyũ ũcio wa Jerusalem nĩ njũĩ nĩ egũgĩkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩmoera thimũ na he kĩũria ndakĩigua kĩa naihenya, athuri anga nĩ magĩkomaga na athuri mũthuri ũcio no akome, ngwĩciria tũkwamba kũmũcokeria tũtanathiĩ hau hakore rĩke. Bishop aroria atĩ mũthuri nĩ arakaraga mũno na ihenya ne hau mũthuri ũcio na mũtumia nĩ akiumbũra haha, ngwĩciria na mũthuri nĩ akĩigua ũguo atĩ nĩ endete mũthuri wake mũno, mahĩtia mũthuri nĩ wa kũhiũkĩrwo. Rĩu kĩrĩa gwĩkaga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ, mũndũ ndeyonaga na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kwĩyona, nĩkĩo tũkoragwo na icicio nĩgetha twĩyone. Na gĩcicio kĩrĩa kĩngĩkwĩra ũrĩa ũhana wega nĩ mũtumia waku kana mũthuri waku, no rĩmwe tũtiĩtĩkagia gĩcicio kĩu, tuonaga tarĩ kũingĩrĩrwo tarĩ maheni, no ũguo arauga nĩguo kũrĩ. Rĩu tiga agĩtwĩra na redio rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ angĩamwĩrĩte kahora, amwĩre niĩ nĩ ngwendete mũno mũthuri wakwa, no we kũrĩa umĩte mũrĩ arakaria na ihenya na mũndũ wothe ũhiũkagĩrwo nĩ kũrakara. Akoragwo arutĩte na kwao kũrĩa maumĩte. Ti atĩ nĩ kĩũndũ mũndũ athomagĩra cukuru. Kĩu nĩ nyama iria aheirwo nĩ baba wao na mami wao. Rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga arĩkia kũgĩa mũtumia mwega rĩ, nĩ endaga kũrĩrĩria mũtumia nyonekaga ahana atĩa. Na mũtumia waku no akũre mategũkũhenia. Wonekaga ũhana 1 2 3. Ũngĩtĩkĩra gũcenjia tondũ marakara nĩ matigĩkaga. Mũciĩ nĩ wagĩra. Rĩu ona mũthuri ta ũcio angĩtĩkĩra gũtiga marakara, mũciĩ wake nĩ wagĩra. Rĩu kana hihi tũkĩmenya kĩrĩ kĩrakaragia mũthuri, nĩ yake mũthuri akĩna. Rĩu ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, ndakiraga arĩ wiki ũguo akarũga harĩ ũrĩa ũhihinyaga nĩgetha arũge. Nake mũtumia ũcio atũria, nake akĩmenya harĩa ahihinyaga, harĩ ũrĩa nake arutaga wa gũcogotha. No nĩ uga atĩrĩrĩ, moranagia ciana. O ũrĩa tũtoĩ rĩ, moranagia gũkĩra icereirwo ĩ, kana nĩ cia gũkorwo rĩu hau noho tũngĩkĩenda gũkĩmenya. Harĩ ũndũ mũtumia aragia ũtũmaga ũrĩa ahiũke. Ahiũkĩrwo. Haha andũ kũhĩtania nĩ ũndũ wa ciana cuarĩ, mũthuri akarakara nĩ ũndũ ciana nĩ ciĩkire mehia Bishop. Hau naho atĩa, tondũ nĩ ma andũ aingĩ to mũthuri ũcio, to mũtumia ũcio wika, ka mũthuri ũcio ũrakaraga. Andũ marahĩtania nĩ ũndũ wa ciana magĩrĩirwo nĩ kwĩrwo atĩa? Andũ mendaga gũikara thĩ makebanga ũhoro wa mũciĩ, makerana to rĩu Ngai nĩ atũhe ciana rĩ, nĩ tũrĩcihũraga. Haya, mwana ahĩtia rĩ, no ũrĩmũhũraga. Andũ maragia ũguo nĩ tondũ rĩrĩ, mwana ahĩtagia akahũrwo nĩ nyina, ithe oka akamũpembereca. Ũhũrirwo ha? Oka, rĩu nĩkĩ ũroria ũyũ? Rĩu nĩwona mũciĩ ũcio nĩwambĩrĩria thĩna, tondũ matirĩ na mĩbango ya ũreri wa ciana. Koguo andũ nĩgetha marere ciana wega, mendaga kũiguithania, nĩgetha kana gakunywo nĩ nyina, goka harĩ ithe nake akahihinya. Twana tũkamenya andũ aya me hamwe, tũkagĩa discipline. No twana tũngĩmenya mwĩ divided, nĩ tũmenyaga kũ-manipulate. Twana tũkamenya atĩ ndanioka, no tũgũthiĩ. Tukaigua kana akiuga nitakuja kukusema kwa baba. Ĩni, na nĩ ũru mũno, nĩ ũru Kana mũno. karagũthirete, nayo ukisema utaona. Kwanja ta citũ ithuĩ ahunjia tiga ũkorirwo ũteithĩtio nĩ Ngai rĩ, twĩ ahunjia matihũranaga tondũ nĩ ithuĩ tũigagĩrĩra andũ moko. Ndwĩhũra mũndũ. Rĩu koguo ciana cia ahunjia nĩkĩo cithũkaga cikanyua njohi. Ũkona ciana cia ahunjia nĩcio imaramari, tondũ mũhunjia ndaramũ discipline na kũ discipline nĩ Bible yugĩte tũ discipline. Agatigĩra nyina, ciana cikamena nyina, cigoka kũrĩ ithe, nake ithe ndarahota gũcithondeka, ciana cikorĩra hau gatagatĩ. Na he mũthuri nake ũtakĩendaga kana gake kahutio, nginya ona gekĩte ũru, ũkaigua mũthuri ũcio oiga ndũkahũre mwana ũcio. Rĩu atumia makĩna na thĩna nĩ njũĩ nĩ magĩteithĩka nĩ ũndũ wa ciugo icio Bishop wagĩkorwo akĩgweta. Tũcokie harĩa ha ha temperament. Na ndauga ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩciragia mbere ya oete ikinya rĩ, nĩ eciragia ihinda inene mũno, no ikinya rĩrĩa kuoya rĩ, nĩ ikinya rĩagĩrĩru. Ũcio nĩ mũnyaka tondũ ndakũmake andũ aya matiteaga mbeca mũno bamĩrĩ-inĩ, no gwakinya harĩa matua ma naihenya maratuo bamĩrĩ-inĩ rĩ, nĩ gũthiaga handũ rĩu mahĩtia makaingĩra, nĩ tondũ nĩ ara take time mũno kũ make decision kana gũtua itua. Mũthemba wa gatatũ nĩ ũyũ wĩtagwo choleric. Choleric nĩ mũthemba ũrĩa atĩ mũthuri ũyũ wĩ kĩhiko-inĩ kana mũtumia ũyũ nĩ go-getter, atĩ auga gũgĩkinya December nĩ gũkorwo na kĩwanja handũ fulani. No nginya. No nginya. Auga nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩna masters degree gũgĩkinya 2019, no nginya akorwo nayo. Na thĩ yothe ĩrũgamaga maũndũ marĩa mothe mamũthiũrũrũkĩirie, makariganĩra akaroreria handũ harĩkũ. Ndagĩrĩire kuga atĩa mwĩroreri? Mũndũ wa mũthemba ũyũ, korwo mũtumia waku nĩ wa mũthemba ũyũ kana mũthuri waku nĩ wa mũthemba ũyũ rĩ, nĩoka nyũmba na laptop, ena target ya kũ-meet atĩ rũciũ mũndũ ũcio no nginya akaheo presentation rũciũ thaa inya. Koguo it doesn't matter kana agũikara thĩ ũtukũ wothe na laptop, atĩ ona atinde ũkĩmũhutahutia mbĩ mbĩ ndangĩigua. Rĩu mũtumia angĩkorwo mũthuri waku nĩ wa mũthemba ũyũ rĩ, ũrĩa uganaga atĩrĩrĩ, Ngai, rĩrĩa gũtagũrĩtwo laptop rĩ, anga maica marĩ mega. Tũkĩhikania kana rĩrĩa twahikanagia rĩ, thikũ icio cia mbere kana mwaka ũcio wa mbere rĩ, ndamũhutagia haha ũguo ĩ, akehũgũra. Rĩu ndĩrageria kũmũhutia arorete o macini-inĩ. Mũndũ ũyũ a focus handũ, ona mũgerie atĩa, no nginya arĩhingia ũndũ ũcio. Na andũ aya makoragwo me very independent. Na ũngĩhikia mũtumia choleric, na we wĩ phlegmatic, nĩ harĩkoragwo hinya mũno kũingĩrana. Tondũ nĩwona rĩu we, nĩ hĩndĩ rĩu wĩ mũthuri, nĩ gwĩciria ũreciria, tũkagĩa kĩwanja mĩaka 5 yathira, maya nĩ makinya marĩa tũgwĩka atĩa. Nake mũtumia nake rĩ, nĩ aramenya hena thothaitĩ handũ, ĩrateithĩrĩria andũ kũgũra kĩwanja, mũnyanyie mĩaka ĩyo 5 rĩ, mũgĩe Kiwanja kiu kana mugie nyumba ĩyo na mĩaka igana. Yes, no ũyũ atuire nĩ atuire. Ũyũ atuire nĩ atuire. Yes. Ũyũ akorerekia atuire nĩ atuire, nake ũyũ no arageria gwĩka savings mĩaka 5 ĩthire nĩguo mũgũre nyũmba ĩrĩkũ. Ĩyo. Angĩkorwo nĩ andũ erĩ matarahota gũikara thĩ makaelewana rĩ, na ũkamenya mũtumia wakwa nĩ wa gĩthemba gĩkĩ rĩ, na mũthuri wakwa nĩ aikaraga agĩgatua matua rĩ, mũciĩ ũyũ nĩ ũkũharagana. Mũtumia ũyũ rĩ, na angĩkorwo mũno mũtumia nĩ wa choleric rĩ, andũ aya nĩ mathiaga magakinya handũ maka intimidate athuri, tondũ mũtumia ũyũ arakinya agatuĩka so independent, maũndũ make areka na ihenya, target na aroreria energy yake yothe nginya akariganĩrwo rĩngĩ nĩ ciana ci mwena ũcio hena mũthuri. Agafocus akiuga nĩ wĩra, I am a career woman. Akariganĩrwo nĩ marĩa mothe mathiũrũrũkĩirie, akariganĩrwo atĩ nginya kĩrĩa hena social life, ena majirani, akariganĩrwo nginya kanitha-inĩ, to gũthiĩ kanitha nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna tũtutu twa kũu kanitha-inĩ nĩguo mũkahota gwakana, tondũ we wĩ choleric. The danger kana mũtino ũrĩa mũnene wa mũndũ wa mũthemba ũyũ rĩ, tondũ nĩ ngongeta rĩ, na maita maingĩ rĩ, oĩ atĩ ũrĩa ndĩratua no nginya ndĩũnyite, nĩ candidate nene mũno cia high blood pressure na depression. Nĩ tondũ wa kĩ? Aratanyĩte atĩ thutha wa mĩaka 3 nĩ agũkorwo arũgamĩtie nyũmba, maũndũ magathiĩ hau gatagatĩ ũguo ĩ, ona kana rĩu akaingĩra society o ũguo nguĩte society, mwerirwo mũgũnda maguta maguta, mũkaruta mbeca cianyu, andũ acio makaumĩria rĩ, ũgĩthiĩ obici ĩyo rĩ, wakorekerio mbembe na mboco. Rĩu nĩwona rĩu ũkanyitwo nĩ stress, na nĩ ũraugĩte ũũ nĩguo ngwĩka. Na andũ aya mũthemba ũyũ rĩ, matithiaga makĩanagĩrĩra atĩ mĩaka 5 nĩngakorwo njĩkĩte, mĩaka 3 ĩgĩthira nĩgũkorwo ndĩna kĩndũ, makiraga kandi ciao magathaka, ũrĩonaga Chini nĩ ya agũra maji. ngari, ũrĩonaga nĩ agũra kĩwanja, ũrĩonaga nĩ aka. No arĩa sanguine, angĩkorwo nĩ akoya ikinya rĩrĩa rĩ, arĩambaga kũmwĩra na reke ngwĩre, Nĩ andũ a ĩĩ anga kwĩgana. nyũmba ngũtemania haha ngũmĩaka na thikũ 3 kana ngũmĩaka na mĩeri 3. Nĩ Andũ kwĩgana. andũ makona tarĩ ya magoto. Akamba kwĩraha, no maita maingĩ ndahingagia, tondũ mbeca iria agũcĩvĩte mĩaka 4 rĩ, handũ ha rĩu agũre kĩwanja kĩu rĩ, kana ake nyũmba ĩyo rĩ, arathiĩ kuona mũbira Russia. Kũringana nĩ wa we nĩ waraha. Okay, rĩu o mũndũ ngwĩciria harĩa mũciĩ nĩ areiga harĩa rĩ, tondũ rĩu nĩ ũtwĩrĩte ũhoro wa sanguine, Sanguine, na phlegmatic, phlegmatic na na choleric. choleric. Watigie ĩmwe, na no ũgũtwĩra nĩgetha tũgĩcoke haha he bishop, nĩgetha bishop nake atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ egũtwanjĩtie wega, agatwĩra nĩ wega gũkenagia mũndũ mentally, meciria, na agĩtwĩra atĩ nĩ wega mũtumia kana mwendwa waku aihũre meciria-inĩ maku okorwo ndwĩ na space, na agĩtwĩra ũhoro wa gũkenia mũndũ feelings. Ya gatatũ, bishop, nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa gũkenia mũndũ physically. Physically. Nĩho tũgũcoka. Rĩu rĩ, physically rĩ, kana gũkenia mũndũ njĩra ĩrĩa arona na maitho, mbere nĩ kũmenya atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũndũ mũndũ waku arĩgucagĩrĩrio nĩwe, na nĩkĩo twĩthondekaga na tũgethamba na mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara ũndũ angĩgucĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, ĩrĩa ĩtagwo attraction. Attraction ndĩendaga kũninwo ũhiki-inĩ, tĩ tondũ rĩu mũndũ nĩ ahika ekĩre nguo iria ekwenda kana aikare o ũguo, atĩ mũndũrũme nake aikare o ũguo ndegwĩthamba wiki 2. Erikani. Attraction ndĩendaga kũninwo, tondũ yaninwo ũhiki nĩ wathira. Koguo no nginya mũndũ amenyage, mũtumia akĩmenya mũthuri wake nĩ aroka, ona wakorwo nĩ ararĩtie ũru tondũ nĩwe mũthuri waku, mũndũ nĩ ekaga tũũndũ nyũmba tũgũtũma mũndũ ũcio oka Agucĩrĩrio. aigua agucĩrĩrio nĩwe. No ũngĩkinya kira uge, rĩu na ndonire mwene rĩ, ndĩragĩtinda ngĩthamba kĩ rĩu na ndĩna mũtumia, nĩkĩ kĩngĩ ndĩrenda rĩu? Hau nĩho wonaga mũndũ nĩ ambĩrĩria kũgucĩrĩrio na nja. Koguo gũkenia mũndũ waku physically nĩ kuona atĩ kũu mũciĩ nĩ ũrakũiga ũndũ mũndũ ũcio ekuona kwĩna mũndũ ũmwendete, nginya agakinya ũguo akorika tũindo tũtũ twakwa tũbangirwo wega atĩa. Na rĩngĩ auma na wĩra mũingĩ, no aspare tũtagĩka ta 20 amũbangĩra tũindo twake, agĩũka, aya kaĩ hathire atĩa? Tũndũ tũu nĩ tũtũmaga mũndũrũme makiri ona cirathiaga cicoke nĩ ciagucĩrĩrio. Koguo thĩinĩ wa mĩciĩ no nginya twethe tũndũ tũrĩa tũrĩtũmaga tũgucĩrĩrio, kũruga tũirio twa mwanya na gũikaria mũndũ waku akĩrĩa nginya akona nĩ gũikario ikarĩtio ona ũrĩa No ararĩa, makene mũno. akwĩra rĩu icio irio kaĩ ũkũrugĩte atĩa we, karĩ atĩa wĩkire tũndũ ta tũu. Mũtumia angĩaga gwĩka nyũmba, nyũmba nĩ yagaga riri, ũkona mũndũ ona nĩ atĩra mũthenya mũgima gũka, ndanoka nginya rũciũ, tondũ rĩu nyũmba nĩ mũboire, nĩ mũnogirie, marangi marĩa me nyũmba nĩ mamũnogirie. Mũndũ ona nĩ cenjagia tũtambaya twa nyũmba nĩgetha Mũtumia tũcenjie hakiri. Mũndũ nĩ acenjagia macuka ma gĩtanda nĩgetha macenjie hakiri ya mũndũ ũyũ. Ona mũndũ nĩ athiaga nyamũ ĩno ya computer ĩgwĩtwo Google, ũkarora kĩndũ gĩtagwo psychology of colors. Ũkamenya rangi ũrĩa ũngĩkĩra nyũmba mũndũ acangarũrũke, nguo ũrĩa ũngĩkĩra. Ta rĩu mũndũ agĩkĩra nguo ndune, mũndũrũme harĩ ũrĩa acenjagia hakiri ciake. Athuri Na nĩ ũngĩkĩra makenagia- njirũ, harĩ ũrĩa ahanaga. Ta rĩu ithuĩ arũme, mũndũ angĩkĩra nguo njirũ, twambagĩrĩria kũririkana ũrĩa anatũhĩtĩria mbeca, atacokirie cĩnji, kaũndũ ngire, tondũ wĩna black. Na Atumia ũngĩkĩra ya makĩambĩrĩria- white, the same, no reaction noguo noguo, no andũ matimenyaga. Koguo niĩ ta niĩ thiĩ njenjetie ĩno. Ĩyo takĩrĩ njirũ ithuĩ ndĩrauga nguo ya black. Nguo Na, black. na nĩkĩo ndũngĩhaka nyũmba yaku black Black. rũthingo, tondũ nĩ gũkũhĩtana nyũmba. Na nĩkĩo macuka ma gĩtanda, ũngĩkĩra macuka ma pink mweri mũgima, nĩ ũkuona mũthenya nĩ atiga gũkoma tene. Agatĩranga harĩa table room, tondũ hena rangi wa tĩri brown, na athuri nĩ mendete marangi macio, marangi marĩa matarĩ Earth colours, strange. Rangi ici cia gũtukania mũno, athuri nduonaga maikaraga ũguo, ũkona nĩ mehetete ũguo, to rangi ũcio nĩ ũra mũndũrũme amenyagĩra ũrĩa waigirwo nĩ Ngai, ũrĩa wa Wa blue, blue. wa matu, wa tĩri na wa nyeki. Atĩ watwĩrire wara white nĩ egũkĩra Wa nyeki. tene. Ĩĩ, wa nyeki nĩ wa green. Angirini atĩ wara macuka ma white, watwĩrire bishop haha, mũthuri nĩ ũkuona nĩ okĩrire tene. Ĩhĩ, ona ũtukũ kuma nganja kaingĩ nĩ tondũ macuka macio nĩ bright mũno. Rĩu mũndũ ũcio agĩthiĩ Maramwĩra kwĩhura rĩ, okĩre. akona kĩndũ kĩa white. Kahũka. Kahũka, agokĩra agathiĩ. Kana kũiga mahũa bedroom, athuri matiendaga kũrara gatagatĩ-inĩ ka mahũa. Mahũa macio nĩ ũgũkĩra ũtukũ ũkona marorete athitũkĩte Tarĩ mũno. mathiko arĩ. No harĩ atumia rĩ, mahũa nĩ mega mũno bedroom. Rangi wa white nĩ pink nĩ mwega, mũtune nĩ mwega. Koguo na macuka, mũtumia harĩ macuka angĩkĩra bedroom curtain, Kwagĩre mũno. Mũndũrũme ũyũ akene, wonage aratinda hau bedroom, ndarenda gũthiĩ. Na harĩ mangĩkĩrwo ũkona aunĩkĩte tene, tondũ rangi nĩ waragia. Na nĩkĩo mbucĩrĩ ĩhakagwo rangi ũrĩa ĩhakagwo, na thibitarĩ ndĩhakagwo rangi wa mbucĩrĩ, tondũ andũ no makue mangĩthiĩ kuo. Nĩkuo gũkenia mũndũ physically. Gũkenia mũndũ physically nĩ amenye- kũmenya nguo ĩrĩa ndĩrekĩra ti ya gũkenia tu andũ arĩa ngũcemania nao bara. Nguo ĩno ĩna kĩndũ kĩa, na mũndũ nĩ athikagĩrĩria mũthuri wake mũno agĩ-comment. He, na mũtumia ũcio ena nguo njega. Handũ ha kũigua ũiru, nĩ wega kũrora nguo ĩyo kehana atĩa, Ĩhana atĩa. Nĩgetha ũthome mũndũ waku tene, ũmenye ũyũ rĩ endaga nguo cina kati, endaga nguo cihana ũyũ, endaga ta rĩu kũrĩ arũme monaga nguo mũtumia ĩna nguo ndaihu, ũkona nĩho aratinda arorete. Koguo nĩ kuga mũtumia wake no nginya arĩmwĩkĩrĩra rĩmwe ndaihu. Ndaihu. Ũmũthĩ kaĩ wĩkĩrire ĩyo, ũka ona ũkona nĩ akwahagi for the first time, tondũ nĩ arĩ na problem, nĩ arĩ kĩũndũ kĩmuohanĩtie na na nguo ĩyo ndaihu. Rĩu koguo gũkenia mũndũrũme mũciĩ nĩ gũthoma nĩ irio irĩkũ endaga, na wamenya irio endaga ndũkamũhe mũno, akaigĩrwo rĩmwe. Gũkenia mũtumia waku kĩmwĩrĩ nĩ kũmenya mũtumia waku rĩ, nĩ atĩa ũngĩmwĩra akene. Nĩ kaũndũ karĩkũ akoragwo na interest. Ta rĩu kũrĩ mũtumia ũngĩmwĩra, "Your sister arĩ oho," ũkona nĩ canjamũka o rĩmwe, tondũ e mũrigo wa famĩlĩ yao, nginya akauga, "Ta imagine my husband nĩ aranjũririe ũhoro waku, niĩ makĩte." Rĩu mũthuri ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya mũtumia waku. Ũngĩenda kũnyita ngoro yake, nyita interest yake. Kũu nĩkuo gũkenia mũndũ physically. No rĩu kũrĩ mũthuri ũtamenyaga interest ya mũtumia, augaga, "Ndũĩ we ndikũmenyaga niĩ, ona kuma twahikania ndirĩ ndakũnyita biũ, wendaga kĩ?" Rĩu ũguo kũremwo nĩ kũmenya mũthuri endaga kĩ, mũtumia endaga kĩ kuma rĩrĩa mwahikanirie. Nĩkuo Biblia ĩtwĩraga athuri mũikare na atumia na ũũgĩ. Kũrĩ mũtumia wendaga gũkuo nĩ mũthuri, akuo ũguo literally, Oywo na igũrũ. Na igũrũ, na atwarwo igĩrĩrwo gĩtanda, especially angĩkorwo nĩ last born. Kaingĩ kwao nĩ mendete ithako. Rĩu nawe rĩ wĩ serious na kabuti na gumboot, ndũngĩhota kwenda ithako. Nake thaio muoe. Nĩ ũrĩa ũkoraga gĩthakio nĩ tũmũndũ twa boda boda harĩa. Nĩguo na ngũkuagĩra kĩũria kĩa Niĩ nĩ last born, koguo ũmũthĩ no nginya njoyo igũrũ. No wega hũthĩre kamweke gaka. Mũrie. Wĩra Haha gaka. kana nĩ endete ũguo. Nĩguo mendete. Ndingĩthũra gũkorwo ndĩ airborne. Mũthuri ũcio mũrata witũ gwĩtwo mũragũri rĩ, nĩ wega wakinya nyũmba agĩkore agĩka. Ona niĩ ndithũire ndĩ last born. Rĩu thĩna ũkaga rĩu mũngĩkorwo mwĩ last born mũrĩ erĩ rĩu No gũkua ũngĩ. Mũndũ angĩikara mũno atekũhutia, nĩkĩ gĩtũmire ũthiĩ kĩroko ta hagĩte? Ĩyo nĩ issue ĩngĩrehe division. Na kũrĩ family ũngĩũria mũtumia wĩrĩgĩte kũhagwo rĩ nĩ ũyũ, akũrie nĩkĩ, tondũ ndara understand nĩkĩ hagwo nĩkĩ, why. Ah, nĩguo kwana. Ĩ mũtumia ũroria atĩ na bishop no kũmũcokeria tanacoka harĩa he wa mũragũri. Mũthuri ũroria mũtumia endaga kũngenia hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩna mweri nĩkĩ? Mũthuri wa Karatina ndiĩ kana arakĩenda kuga atĩ mũtumia endaga kũmũkenia hĩndĩ ĩrĩa matiribũ make. Okay, rĩu macio nĩ maũndũ ma gĩcayanci. Kũrĩ atumia hĩndĩ ĩyo ya wiki ĩyo rĩ, magĩaga na tamaa ya mũndũrũme hĩndĩ ĩyo. O ta ũrĩa kũrĩ atumia marĩ aritũ mendaga mũthuri mũno hĩndĩ ĩyo, na magĩa mwana matingĩenda kũmuona, na kũrĩ matendaga kũmuona. Rĩu koguo nĩguo mũtumia akĩhana ũguo. Na rĩu hĩndĩ ĩno akĩhana ũguo rĩ, ona akĩmũkenia rĩ, Kũringana na ũndũire witũ wa Gĩgĩkũyũ na kũringana na kĩrĩkanĩro, atumia matiendaga gwĩkwo maũndũ macio mena ihinda rĩu rĩao. Nĩ handĩkĩtwo atĩ mũndũrũme ũtarĩ wehia nĩ ũrĩa ũtarĩ wahutia mũtumia wake hĩndĩ ya ihinda rĩake. Koguo ahana ũguo rĩ, mũkenie tu o kũmũhutahutia ũrĩa arenda, no ũtigane na maũndũ mothe macio, nĩgetha no ũkamenya nĩ wa mũthemba ũcio, na harĩ kĩrĩa kĩratũma kũhane ũguo. Na ũngĩthoma mũno thĩinĩ wa ona mabuku ma biology marĩa me intaneti-inĩ rĩ, nĩ ũkuona nĩkĩ kĩra nyamũ ici ciĩtagwo something estrogen ciake. Rĩu nĩyo ĩtũmaga hane ũguo. Nĩguo. Ti atĩ nĩwe wendaga kũhana ũguo, chemical ciake rĩ nĩ cimistĩkaga ũguo na kwenda mũthuri. Na mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthoma maũndũ. Mũndũ wĩ mũtumia nĩ endaga gũthoma ndeto cia atumia na mĩĩrĩ ũrĩa ĩthiaga. Nĩguo nĩguo. Wa mũragũri tũgũcokie harĩa nĩgetha ũrĩkie rĩa mũico. Ndĩrona ndagĩka citũ itigĩtio ndagĩka o ta 10 tu, na nĩngwenda tũcokie ciũria ta 4 5 ingĩ. Koguo watũtwara harĩa he temperament ya mũico ya mũico rĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere. Bishop augire atĩrĩrĩ, atĩ he mũthuri ũngĩgwetera kana mũtumia ũngĩgwetera sister yake kana brother yake aigue, kana mamu wao aigue nĩ akena mũno. Rĩu mũndũ group ĩno ya kana rĩ, kana melancholic rĩ, makoragwo na passion na family, na family unity, na nĩ arĩa maikaraga makiugaga atĩrĩ, nĩ wamenya get together ya mwaka ũyũ ĩkwa nyina wa ng'ania. Na nĩ makoragwo na morals kana o mabuatagĩrĩra mũno mawatho marĩa maigĩtwo. Akorwo nĩ kũringana na ũndũire witũ wa Gĩkũyũ, andũ arĩa me melancholic kana me temperament ya mũthemba ũyũ rĩ, nĩ maugaga kũringana na ũgĩkũyũ witũ gũtiagĩrĩire ũguo, kũringana na ũgĩkũyũ witũ rĩ kwahanaga ũũ, kũringana na mũndũ ũyũ ona wĩra-inĩ rĩ ndahĩtagia mũno tondũ ndaunaga mawatho, nĩ abuati sheria wega mũno. Na nĩ tondũ nĩ endete kĩndũ gĩtagwo unity na cooperation rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ekaga atĩrĩrĩ, nĩ mũheani mũno, na nĩ ũiguaga nĩ adonate in a certain charity, nĩ aheani mũno, na nĩ agĩaga na satisfaction nĩ mũheanĩre ũcio. Rĩu danger ĩkoragwo kana mũtino ũkoragwo rĩrĩ, no maheane na njĩra igũrũ mũno, family gwatigwo gũtarĩ kĩndũ. Makoya kĩndũ basket-inĩ ya family, makaheana na kũu, magasatisfy ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wao, magatigwo makĩrũa na andũ ao nyũmba. Andũ aya rĩ, nĩ hinya mũno mũndũ wa mũthemba ũyũ tondũ oĩ mũtaratara na ũndũire na maũndũ mekagwo ũũ, confirmation kana gũconform, maũndũ mekagwo ũũ. Na mũndũ wa mũthemba ũyũ bishop na mwĩroreri rĩ, nĩ hinya mũno wone akiuma bũrũri wao athiĩ agacetwo kũndũ kũngĩ, tondũ passion yake kana satisfaction kana kũiganĩra gwake rĩ, gũkanaga na gũkorwo atata me Rũirũ, me tata witũ e mwerũ kana Nyakĩhaĩ, na ũkona gĩthomo kĩahingwo rĩ, nĩ enda kũinũkia ciana nginya gwa tata wao. Na bishop mũkahĩtania mũtumia waku mũno, tondũ mũtumia waku holiday ĩno ndarabangĩte gũtwara ciana na kũu, arendaga gũcitwara handũ hake aikare nacio acimonĩte over the holiday, no tondũ nĩ ararikana tata wa Nyakĩhaĩ kana Njũmbĩ rĩ, akona ndaga kũmũtwarĩra, tata akuga nĩ ndetĩire gũkũ Nairobi. Rĩu ũkonaga nĩ haragia na kĩ na conflict. Andũ a mũthemba ũyũ ningĩ wa melancholic rĩ, tondũ nĩ mũheani mũno rĩ, angĩheana andũ mae kũmũtambũra rĩ, aga sink into depression. Kana ũngĩtua angĩheana mũno irio ithire nyũmba kana indo ici ithire nyũmba rĩ, mũtumia ambĩrĩrie kũmũria kana mũthuri ambĩrĩrie kũmũria, rĩu nĩwona nĩwaheanire tũtirĩhĩte nyũmba, nĩwona nĩwaheanire, wagũrire ng'ania, warĩhĩire ciana ciaku, watwarire ciana cia ng'ania boarding, watwarire ciana cia sister yaku boarding, no ciaku irathiĩ gwa kanjũ. No nĩ agire na satisfaction ya ihenya mũno ya sister yake. Nĩ augire, nĩ augaga maina witũ nĩwe ũthomithagia ciana boarding. No mũtumia akaigua e isolated tondũ ciana ciake rĩ itiraheo gĩthomo kĩrĩa kĩiganĩire, tondũ ũyũ nake ena tentacles nyingĩ mũno na nĩcio cireka atĩa? Ciramũ complete kana ciramũrĩkia. Mũndũ ũyũ nake wa melancholic rĩ, eciragia ũguo arona thĩ ĩhana ũguo, arona mũheanĩre nĩkuo kwagĩrĩire, ũguo arona mũbuatĩre wa sheria nĩguo kwagĩrĩire rĩ, nĩguo onawe mũtumia wake kana mũthuri wake kana ciana ciake ciagĩrĩirwo no gũkorwo ikĩona. Tondũ rĩu we wĩ mũtumia waga gũbuata sheria take rĩ, nĩwe arĩhũraga thimũ ũrĩa bishop augire, mwanyendeirie kichwa ngumu. Mũtumia ũyũ nderĩkaga. Nĩ agũgĩthiĩ, nĩ agũgĩcoka na kũu kwanyu ĩ, tondũ niĩ ndigũikara na mang'a nyũmba. No mũtumia ti mang'a. Nĩ harĩa nĩ different personalities. Ũyũ nĩ melancholic na ũyũ nake nĩ sanguine. Nĩ gĩthomo Rĩngĩ kĩega. Mwĩra ũrĩa areyũria atĩrĩrĩ, yũngĩcemania choleric igĩrĩ, choleric igĩrĩ rĩ, hau nĩ harabatara ũgĩ mũno, tondũ choleric nĩ njugaga, njugire atĩrĩ, bishop, nĩ maũndũ ma naihenya, ma naihenya. Nĩ uga gĩkĩ nĩkĩo gĩgwĩkwo, gĩgwĩkwo ĩno nĩguo tũkũ achieve. Kũngĩaga coordination ya andũ erĩ me choleric rĩ, gũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo competition. Gĩcindano kĩhiko-inĩ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩcindana, bishop na mũthoni na mwĩroreri, na mũrarorereria kĩndũ-inĩ kĩmwe. Gũtirĩ hĩndĩ rũhĩ ũngĩtuĩka ndũngĩkorwo nĩ mũthuri na mũtumia atĩ we nĩ gwaka ũraka na we nĩ gũtharũrũkania ũratharũrũkania, mũhanage atĩ you are in a competition. He mũndũ ũrenda kũgĩa gĩkombe gĩa gũtongoria. Oh, nĩ wagũra mbuoti mwĩhoko na niĩ ngũgũra Karen. Tũcindane. Ĩĩ, rĩu mũrĩ tũramũteng'eranagia nyũmba na mũchunguzanaga na mũkĩendaga kũmenya. Rĩu nĩho ngũcokera kiugo kĩrĩa kĩa mũtumia ũrĩa augire, mũthuri wakwa atũraga arũgamaga na atumia angĩ kũmoria ũhoro wakwa. Rĩu ũrĩa ũkoraga nĩ tondũ wa kwaga kwĩhoka speed kana ũrutĩre wa wĩra wa mũtumia waku kana mũthuri waku rĩ, nĩ ũrĩendaga kũmenya arata ake nĩ arĩkũ, ũkamoria na nĩ mũiguĩte kana njĩtagwo nyina wa Ngarĩ, na nĩ mũiguĩte nyina wa Ngarĩ ta ena kama kangĩ ongereire. Akoria rĩngĩ atumia tũkoragwo nao metagwo dreamers ya purity. Nĩ mũiguĩte nyina wa Ngarĩ ta ongereire share ĩngĩ ya kĩama? Ũkaigua nĩ aroria Mary Lincoln. Nĩ aroria Mary Lincoln kana nĩ monetwo na kũu ũguo ng'ũndũ-inĩ na kũu ũguo nja icio Kangundo Road. Rĩu mũthuri wakwa akoria ũguo, kana na niĩ ngoria ngoria arata a mũragũri, ngamoria nĩ ũiguĩte ta hingũrĩte akaunti ĩngĩ? Akorĩa hingũrĩte akaunti ĩngĩ rĩ, ngaroga cooperative kana kũrĩa kũngĩ. Mũcindane na mwĩ Tũcindane. nyũmba ĩmwe. Na nĩ mũico mũgũgĩaka. Mũico mũtheri rĩ, mũgũcina family. Ndeto ĩyo ngwĩciria anga ningĩ ndaigua ta mũndũ arekora nĩ amenya harĩa arĩ na nĩ gũgĩbatara o ndukũ ĩngĩ nĩgetha hihi ũrĩmĩtarĩria na njĩra ĩngĩ nĩgetha mũndũ etaũke mũno makĩria, nĩ ũndũ wa platform ĩyo tũrakĩmĩarĩrĩria. Na reke tũheane ndagĩka o 3 tu tũcokerie andũ aya ciũria, Bishop, na nĩgetha tũkĩtirihe, tondũ ndĩrona ndagĩka citũ Ciathira. Nĩ ciathira. Ta cokerie ta, talk about husband kubaki kwa viti. Ti athuri nĩ mare nĩ acio thĩna ũrarĩ na atumia, no rĩu anga he mũndũ wakĩnyonia wakĩnjĩra ĩra ai athuri nĩ matigagwo itĩ-inĩ, mũtumia agathiĩ toro, mũthuri itĩ-inĩ, Bishop. No, rĩu tondũ ũguo tiguo marĩ kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, harĩ harĩa hakinyire hakĩambĩrĩria rĩ, mũthuri atigwo kĩ gĩtĩ-inĩ, ona gũtuĩka no ngũgwetete kaũndũ kau ndauga bedroom ũrĩa ĩigĩtwo nĩ mũtumia. Nĩ mataga. No, mũndũ no Ai, agonderere na hau atanamĩthiĩ tondũ nĩ ĩrakũ intimidate ũrĩa ĩthondeketwo kana ũrĩa ĩikarĩte kana ũrĩa kũhana. He mũndũ ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩtwamũcokeria wega na nĩ Bishop nĩ ekwarĩtie ndeto ĩyo. I don't have feelings for my husband anymore after kumpata na wasichana more than four times, hata anawaleta kwa nyumba. Rĩu ĩyo nĩ serious case ya infidelity ĩrĩa Kwaga tũkwĩragwo gĩtĩo. Nĩ ĩrĩa tũkwĩragwo nĩ mũtarani witũ, na hau nĩ hakinyaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũndũrũme ũyũ na kũrĩa aciarirwo rĩ, nĩguo mahana nĩ ciũmbani. Na rĩu mũndũ angĩkorwo aciarĩtwo bamĩrĩ ĩyo ya ciũmbani, na nĩkĩo tene nĩũĩ tene gũtiarĩ na ciũria ici. Nĩkĩ? Tondũ ũngĩaugire nĩ ũkũhika, tũgũtinda tũgĩtuĩria mũndũ. Ũgũthiĩ o kũrĩa imĩte. Tũgagũtuĩ we ũrenda kũhika, tũgatuĩrania nginya ũke ũigua andũ makiuga ithuĩ nĩ tũĩ mũirĩtu witũ ndangĩhota gũikarania na mũndũ ũyũ. No rĩu gũtituĩranagio, andũ makinyaga nyũmba mũgakora aya ĩkũhana atĩa. Kaĩ nani hana atĩa? Nĩguo. Rĩu ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa gwakinya kũgĩa na mahĩtia ta macio, kĩrĩa kĩratũthumbũra mũno mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũrĩa twambĩrĩirie mĩciĩ. Tũtiambĩrĩirie mĩciĩ na security. Security nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwahikanirie ũndũ hena andũ mũngĩra. Nĩguo. Na gwakwa mũthuri wakwa nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ. Rĩu aya monanire na haha taũni magĩthiĩ Gĩthũrai. Makĩoya Rĩu ona ambĩrĩria kũingĩra andũ angĩ, ndarĩ mũndũ wa kũcukana, egũcukana kũ, ekwĩra ũ? Nĩguo. Ai, mathaa maitũ ma ũrĩa matwĩka nĩ mathira. Nderwo nĩ director ũrĩa tuma nake ũgwĩtwo Mĩri atĩ rĩu ndeto ĩyo nonga tũrĩthiĩ nayo mũthenya ũngĩ, na ngũkĩenda Councillor Beatrice ũkiuge ũhoro nĩgetha tũtirihe ndeto. Ndĩraigua mũno mwĩrore-inĩ gũkorwo na ithuĩ mathaa macio merĩ, na tugaga maita maingĩ atĩrĩrĩ, tũtingĩhota kwaria maũndũ mothe haha. Koguo ũngĩtũbatara rĩ, niĩ ta niĩ mwene no ũngore Excellence Link Limited, office itũ nĩ Unafrica House, room 366, Koinange Street. I'm on Facebook, Councillor Beatrice Muthoni. Na to gũtarana tu, ona motivation speaking nĩ njĩkaga high school, na nĩ thomithagia nginya arutani nĩguo makaruta product njega, tondũ ndanathomithia na nga produce the best student in the world in the IGCSE. Yes, nĩ ũgatũhe ndeto ĩyo hĩndĩ ĩyo. Bishop, tugĩre ũhoro nĩgetha tũgĩthiĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ ciugo icio ciothe twaria. Na twakĩaria ũũ tũtirĩ na kĩkindĩria twarikĩria wega, no nĩ tũĩ nĩ twateithia mũndũ. Na angĩkorwo nĩ ũkuĩte ngoro mũno nĩ mũndũ waku, wĩyũmĩrĩrie, no athondekwo na agĩre na atuĩke mũndũ mwega. Ngai amũrathime mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩkĩonana hĩndĩ ĩngĩ. Ndiũĩ kana nĩ gũgĩthiĩ ũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Moi Bridge, andũ a kũu nĩ marakiuga. Nĩ ndĩrathiĩ mweri wa kenda. Mweri wa kenda. Wona makiuga. Thank you, thank you, thank you. Na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩkĩgweta haha. Thank you mũno nĩ tondũ wa gũikara na ithuĩ. Mathaa maitũ nĩ matũteng'eria mũno mũno, na ndũmĩrĩri cianyu nĩ nyingĩ mũno na njega. Nĩ nyendete ũnyitanĩri wanyu wa hĩndĩ ciothe. Namba-inĩ ya 21182 ũngĩona itanacokia, nĩ ngacokia Sunday, na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa we kwenda kameme na kwenda kwĩbanga. Tabarĩra ĩno nĩ ĩcokagĩrwo o mũthenya wa kana thaa 5 cia rũcinĩ, na rĩu ningĩ ũngĩenda tabarĩra citũ ciothe ciĩ YouTube. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kefas. Ngai akũrathime, ũrĩme gũkumia. Tũkonana haha Sunday na ũkĩrĩme gũkumia.